Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ, abithaa wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune augĩte atĩ mbica ya njũĩ kũhũa nĩyo kĩonereria kĩa ũgwati wa ng'aragu kaunti-inĩ ĩno kũrĩa aikari nĩ arĩithi a mahiũ. The levels of malnutrition are quite high. Water is the other problem that they are struggling with here. We see women, we see young girls, we see young children having to walk long distance in search of water. As you drive all the way to here, all the water sources are completely dry. Driving over 20 kilometers, we did not find any water source. Ng'aragu ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhutia bamĩrĩ nyingĩ icigo itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo hamwe na kũraga mahiũ mao. Thank you, Your Excellency. Aikari aya nĩ makenereire ũteithio ũyũ kuona ng'aragu ĩno nĩ ĩthararĩtie nginyagia gĩthomo mwena ũyũ ĩndĩ kũingĩ rĩu kũrĩ na ihũmũka. Hapa kwetu kabisa kuna njaa kubwa sana ambayo imeaffect watu wengi, especially watoto. Unakuta kwa shule watoto hawahudhurii shule, wamekuwa absent. Wengine wale wanakuja wakuwa na njaa sana hadi hawasikilizi darasani, na wengine hata wanaenda kuzimia darasani. Nimeshukuru kwa Red Cross kwa kutusaidia, na tunataka kumwambia hao wazee wasiende kuuza chakula kwa shangaa na kwenda kutumia kwa njia zingine mbaya mbaya. Tunamwambia hiyo chakula ya watoto wapeleke nyumbani, na pia tunashukuru kwa mama Bibi Rigathi Gachagua kwa kutusaidia. Oho aikari aya nĩmonanĩtie mahũthĩre irio ici kwa njĩra yagĩrĩire nĩguo cimahatũre kumana kwĩ ng'aragu ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga. Pewa ya msaada haistahili kuuzwa, peleka kwa chang'aa ama kwenda kuuza ati upate, ama upate pesa ama kitu kidogo ya kwenda kunywa. Hii chakula ambayo unaishikilia kwa wiki 2 ama 3, kwa hivyo haifai. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya makĩria ma kaunti 30 iria ihutĩtio nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, aikari makĩũria thirikari nene kũmaririkana rĩrĩa ĩranyagia ũteithio wa irio. We really ask a short-term support by the government in providing with us food, providing with us water, and making sure we reach all this affected population by this drought. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wambui wa Kabura.